Tire na uru. Okay, akora kĩndaihĩrĩria na Aca tikora ihĩrĩrio nĩ gũkũhe space nĩ getha. Ĩtigĩra thogo ndũkũhota. Aca o mũndũ na space gake. Ano umezida vizuri. Adatida wega. Iko sawa. Iko sika thengio. Nota ginya nguhutina. Aca nĩ ndimenyerete. Sina kugusa sio my daughter. Ukijira lakini baba hawezi kugusa mtoto wake. Sisemi hivyo. Tosha. Tukinie tu. Honore my dad. Honore my dad. Honore my dad. Henoria ungenyita jigo dianko. Kuga atiriri Wairimu nĩ ũtũrĩte ũnjĩrĩte nĩ ngoragwo atĩ ndĩ very lonely. Mĩaka mĩingĩ mũno. Mĩaka mĩingĩ. Mĩaka ĩrĩa enayo ena 24 years. 24. Yangia mami. Na o ũndũ gũtikĩrĩ ũndũ ũrĩ ihinda rĩa ũtarĩ ihinda rĩaguo na Ngai nĩ arokire. Ni twamitire na wendi gĩa gũkwĩra wendi ũrĩ mũgima twĩna kĩndũ mĩaka 3 tucaga nake ũkaina kĩndũ mĩaka 3 nĩ tũine kĩndũ mĩaka 3 na rĩu nĩ hĩndĩ tũraugire rĩu tũtikũikara nduma-inĩ rĩngĩ. So I'm introducing him like your stepfather. Nake kimari in fact na reke tu twirane it's not step reke tuikare ta like brother sister. So she's there like a father. Riu murere ta mwari guo etagwo Tosh. She's here. Okay. Arutaga wĩra ũrĩkũ? Ni ngoragwo ndĩ ama teacher by profession. Muciĩ ũmũnyite ũgeni mũirĩtu no waku murere ta ithe nawe muhe gĩtĩo ta baba guo andũ maheane gĩtĩo. Gũtirĩ mũndũ ũtabati ũrĩa ũngĩ. You need her as a daughter, she needs you as a father, I need you as a husband. And I need her as a father woman her husband. Rĩu mwana mũgima nĩ mũru tondũ rĩu atũraria nake. Ũndũ ũngĩ hangĩhithĩka. Atingĩhithĩka. Ugo nĩ kuga ona ũngĩhĩtia atingĩhithĩka. Atingĩhithĩka. Rĩu ũrĩa ingĩkwĩra Wairimu wa mbere nĩ ngwarike thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ na you feel at home. Niĩ ndĩ baba wanyu na maũndũ marĩa ithe ekagĩra mwana mau nĩmo ndĩgũkagĩra. Koguo hatirĩ different ĩgũkorwo ĩrĩ ho na niĩ nĩ ngũkũnyita wega. Mbona tũikarane na gĩtĩ na tũikare wega. Ngũkwenda na nyende mam na ndũrĩ mũtumia ũngĩ. Ndirĩ mũtumia ũngĩ na ngũmwenda mũrĩ inyuerĩ. Na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũgũthũka. Na mũndũ wa kanitha. Na nĩ ndĩ mũndũ wa kanitha. Nĩ mũhonoku. Na ndĩ mũhonoku. Ona mũndũ ndakĩragwo wenda kamũkwa wenda ng'ombe no nginya wende kamũkwa. Wenda ng'ombe nĩ ũkĩnyenda ũtigane. Kamũkwa rĩ. Tondũ ndakĩendia mamu wanyu rĩ onawe rĩ ũrĩ o wakwa. Na mamu nĩ wonete aciari ake. Nĩ ndĩmoĩ. Nĩ moĩ. But harĩ maũndũ tũrĩcoka gũthiĩ kũhingia rĩta. Of course. Rĩu ndiũ nawe rĩu ũngiuga atĩa kana rũtha nĩ wahe. Niĩ tuge ndĩratrust opinion ya mama. Mama nĩ gũcagũra andũ. Mama nĩ mũndũ mwendi andũ. Koguo agĩkinya handũ atĩ nĩ agwĩtĩkĩte tondũ tikuga atĩ mama ti mũndũ mwega. Gũkũnja no afufuifuifui no ekagĩrwo ũguo nĩ andũ gũkũnja. Nginya andũ my age. Akĩragwo kusukusu. Koguo rĩ ndamũherũka. No nawe ũmenye Tosh. Ingĩgakinya handũ njigue mami akĩrĩra ahajire nĩ Tosh. O ũrĩa mami tũhotete gũikania nake mĩaka ĩyo 24. Menye mami ndagĩte kwao. Ndagĩte mũndũ wa kũmũrora. Nĩguo. Ko ingĩigua mami akĩrĩra kana njuge huhu nĩ ũndũ wakwa. Niĩ hagũthaitha ndiũĩ kũhenania. Now when it comes to my mother, I'm very protective.
Oria angikora ni protective ingiona muthuri the same way I'll be protective. Sure. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ kũmũhe gĩtĩo ta mũtumia ta mũndũ wendete. Na nĩ ũringĩkora nĩ atĩrĩrĩ account on that 100%. Nĩguo nĩ uga na kanua gake ahĩtia njĩre wanjĩra hau atirĩ mbara tũgũikara wega twendanĩte na tũhote kũrũgamia mũciĩ na mĩgũnda yake ndaracenjia rĩtwa rĩrĩa rĩteire. hau mau acha hapa tumeongea mambo yote tumekubaliana na kaunti ya Miti joint. Tugikinya handu tutuike joint ri reke maundu mamwe metware. So nasema thanks so much for supporting me. Of course. Thanks so much for having me and for having us eventually. Riu ri dio kuma na irio ngushire ciefu reke ureherwo tuirio sawa ikinjoke uri gutuika accepted ni mwana we accepted no mwana nake angikurega ri no na riu ona ndingihota guikara dirahika de wiki but no ona ni mugima ni egututhengera very soon so nikojeniria wajirie ni kairĩtu turi mwetĩyo nino ngomakamaka rekaye kuga ndakwenda ũhoro ũcio but Ngai nĩ mwega maũndũ macio nĩ agĩtĩkĩra na nĩ kwagĩrĩra. Sasa hi. Niko tu karibu tunasongea kiasi. Yes, ndiye na wewe. Okay, akora kĩndaihĩrĩria na aca tikũraihĩrĩrio nĩ gũkũhe space nĩgetha gũĩtigĩra thogo ndũkũhota o mũndũ na space gake. Ano ndio umezida vizuri. Ndatinda wega. Iko sawa. Iko sika thank you. Ndio nginya nguhuti. Aca nĩ ndimenyerete. Sina kugusa sio my daughter. Ukijali lakini hawezi kugusa mtoto wake. Sisemi hivyo. Ureretwo ni mũndũ ũmwe rĩ. Maũndũ ma gates. Ukiguha kuhĩrĩria. It is very big. Aca oraje kadĩ kule. Acha mimi kusemeni kanjia. Ndiye na uri. Tuko sawa. Kwani unakasirika. Ego ndakwĩra atĩrĩrĩ umenyete gwĩkara na mũndũ ũmwe rĩ. Ariko rakira karani. Tikurakara. By the way, mudhaka. Ndio tofauti ya akina kwa beautiful. Thank you. Thank you. Kwani unastuka na kujua uko beautiful? Aca niliwa Ameadata nikwambia uko beautiful. Yes, na nikotoka thank you so much. Hata nikikaribia hivi si. Lakini sasa ukinikaribia hivyo ni very hapana. Tutaikinya niti hau. Niambie acha tutikinyete hau. Tosha, tutikinyete hau. Honore my dad. Henoria ungenyita jigo dianko. One tobe tutike tiri one emudu mugeni harimi. Kogo dina boundaries. Nigwa. Wakere di mudu mugima emudu mugima. Nigwa. Yes. Di mudu mugima emudu mugima. Na ni ndienda uguhiriria ugora guhiriria. Nigwa. As a father, eti kuona drone kama uvadi. Kiura. Kukuleta mwana huyo. Kuna kifaraka. Kukuleta mwana. Kuna kifaraka. Taboti le. Ndio la kuchoko. Taboti le. Oi tuoneke. Kukuleta mwana. Mbona kaida kole juola nyita. Ya kole yako hicho. Anya kole leko. Taboti ya kasaru. Nitakwenda toka ujobo. Nitakwenda toka ya. Wewe kukola wewe. Wewe. Jambo tumia kuna kazi nitoka hata kwa jita. Wewe. Wewe kwa hapa.
Huyu anaenda police station saa hii. Ngoja kunyita kiasi nyani. Ni imetika ni neka kwenda toka hutaka kwenda ni. Ati akaje kama mimi. Akaje kwa atirere. You are very beautiful ka hutaka. Macheni maheni. Ni kaje kana. Chini. Chikoguo. Nyitine koguo. Kira kama mzuri. Kana. Kama mzuri. Koko chitete. Nyitine koguo. Atareka. Kanina mwana wako ni mwanaume nilikutana naye akanifinyiria macho. Akanifinyiria huyu wakati nilikuwa naenda kwa duka. Hiki kale kehe. Yes. Alinifinyiria mwana wako akaiwa gani? Ndoka idhurio ni jana we na. Jana wewe. Urarare nyumba. Danganya. Sio guo arome matienda goguo. Arome matienda goguo. Maundu mamenda muthurie mukura kuru. Enda muthuri mukuru, muthuri utawe na hadafu. Mwana wakwa ni ale kokona. Ona tiga toguo thuri ni magaga hadafu. Wewe ndaga atiriri. Wakire mwana kiwango kiu ri. Semanagia na kumweti guo. Mwaikare tena kahinda rigana atia. Ona tuikaite mbere tunyitanite bio tuikaite miaka iyo. Ugo nogo mungenderea guikara. Wetuete haha konkara ati ni wahikania. Taja mwana wako ni moru. Koma na aku ni jangi. Kari moru. Ona tiga toguo angimulepa kite mwana ucio kite gutiathie uguo. Ona reke tu ndakagore uya atiriri ndigwa thamiri cikinjira atiriri. Ori nyaki hanyuka ria kora gumite mwana uriku. Amurutire ko. Tiga utwikira. Tukahora mama. Asa ndingimuhura mahiteti mama. Okora gumite ko tumugire. Atiriri muthuri. Praise ndangiri kuria umite. Ndangithie. Wairimu. Ndangithie. Twebange ya tugathie. Wairimu. Tutigo kwenda twambe ruto. Nigetha kinene nigetha mwanyu ndakarehe mundu myongi. Mundu myongi guku. O ni mundu gimarete riu andu semanagira. Na mwana ndakari. Ndona ndari haki. Iyo ngiakorwo ri accident nene mama wa. Ati accident. Riu reke ngikuire. Utugi atiri uyu ti muigani wa mtwangi gia kana. Bungiario nguku. Gasui na itumbi. Na magai oya, maigo ya macio. Mutherukio. Mathayo. Teta go. Almost dangerous. Dangerous. Stone baya. Murada kwangu. Kai mwathani. Semanagia ko nyumba. Ni undu ucio ni acio na matizeragia mucio na reko ni kurota ngurotaga acio matizeragia mucio dangerous kinyumba kibandi giake atiriri nduri mugimo ndangigwa thoni very dangerous na niko igwaga atiriri korwe kwa ngigwa igituga atiriri ni ndina gamiri nyambe ngire nyumba akura ituthi tukinya hawasu kukaje twambe tuingire na ni kauga atiriri ureka ni kurugera ni rekei Osini note murage ona pale akasemanye nake. Ega kire ngero. Ngero akiagera. Ni mahikanagia. Athuri acio ni mahikagia andu. Waiguaga koro Wairimu ni muhuthu ri. Wairimu ta ya konyuga. Angiahikia Wairimu turia nyumba imwe.
Na wewe mwage kana na motahikio. Na ukoe mami wao mukuru handu ha cucu. Akwa gwe papa muthuri. Mami mukuru. Na muthuri wa andu atatu. Ngai. Na nĩ ndathoma gĩthomo kĩnene. Mao nani. Wendia. Ndakura ndikumutigagia. Ni nĩingĩenda gũthiĩ kĩng'ong'o. Na maũndũ marĩkũ maya? Nĩkĩ gĩatũma korwo na meciria moru ũcio mũndũ ũmwe? Wae kana kahiga kana gathakare nawe. Gakithakara na umaraga nginya macebu. Rĩu wewe na nda nene ũcio mũirĩtu othe mwana wakwa takĩna. Ona kagũrete atĩ ndĩ mũthũ. Nda ya kũiga na ibuba. Uno rĩu akarora akaina akakono nĩ kĩega. Nĩ kwa gũtatũra harĩa mũndũ ũmwe akĩgũkũ. Nĩ ũgũkarĩrio. Acha nae. Hey! Anakiona aciari magĩkinya handũ hangĩ magatigana na hizo cia ici. Ia watoto kama sio hivyo. Enda onera mwana wake wĩra. Cucu. Maigua. Ona behave. Ya kũrũkũra ihu. Wako njambikire kaitarĩ mũndũ. Haya, arehe ũgũkũ. Akario. Reka tahunwe. No cio arehe gũkũ. Karuta mĩanga. Ũcio mũndũ ũmwe wa kĩũmba nĩ kĩũru mũno kĩu. Mũndũ ũcio ona nĩ njana mũno. Nĩ ngesa. Nini. Kana wamwendeire ũnjana. Ndũra nĩ ũramũthambirie. Igorimo. Nĩũrathambiria mũndũ mĩaka ĩyo ĩtatũ ũrĩa ciahanaga. Ĩguo nĩ ndĩmũteithĩtie. No rĩu tarĩu nĩ ndwĩndĩ itakĩrĩ. Gũtirĩ kĩndũ itarĩ. Koguo nĩ thĩna wa ũramũtuĩrĩirie. Nĩ ũkamũcokia mũciĩ. Aramũtuĩrĩire wega. Aragia ndume ĩragĩra rĩu mũkanjwo na mwarĩguo. Rĩu ũcio no ũcokie mũciĩ. Ndangĩcokia gũtakataka ũcio wa arũme niĩ gũtinda ũkĩgiana na arũme. Tafuta mali Nĩ yako. ũndũ. Ndiendikana na gĩkota kĩu. Mwanake nĩ mũrũngaru ũcio. Ũrĩkũ gĩko. Ũkũnyengeria mwana. Mũtitũraga na njoyari wake. Njoyari tũcemanagĩra njari mũtitũ wa ndĩ. Ndagĩkararia. Tũcemanagĩra mũtitũ wa ndĩ na kũu. Mũtoto wangu ajui marika. Ngamakoria makĩria inie matogairwo harĩa ha mĩtura-ĩ. Njori aragĩra ũũ. Nĩ itaga mata. Masai. Ndirakwĩra hwaĩ mangenete. Gacohi karĩa ũragũrĩte rĩ. Ndũĩ ndĩrakameririe o rĩmwe hua. Gũkũnjũka naku atĩa. Ũmũthĩ to tũgĩthiĩ. Sawa, no kaĩ ndikĩrĩ kĩndũ-ĩ. Tikaba ũkĩnũgamĩrĩre o rĩngĩ. Sawa. Sawa. Oh no. Cha nĩ bonda. Nĩ barabara. Njerero nĩ mũndũ wĩna bonda niĩ. Sawa. Okay. Hado nĩ atawa irimũ. Mũru rĩu rĩ nima ndĩ mũrwaru ma wĩ irimũ. Ati kũrwara? Ndiraigua wega ma. Ngarĩo nĩ mũtwe, ngarĩo nĩ kĩongo, ngarĩo nĩ ndwara, ngarĩo nĩ kũ. Ndũĩ na mũgongo, ndũĩ nĩndarutire wĩra mũingĩ mũno ngĩmũrera ciana ici. Ndũngĩndũmĩra ngiri igĩrĩ mbote gũthiĩ thibitarĩ. Ũgũthiĩ thibitarĩ atĩa? Nĩngwetha mũndũ ũkũndwara. Ũgũthiĩ na matatũ kana ũgũthiĩ na taxi? Ũngĩndũmĩra cia taxi no njega kana ona matatũ macio. Nĩ ndĩ mũrwaru wa irimũ, mũndũ nĩ acokagĩria mũciari wake ngatho tondũ rĩu rĩ. Ndathirire ngĩmũrera. Reki nyone nĩkĩ ndĩ nakĩo gwĩkĩrie. Tondũ ona gacami karacoka cukuru anga okay. Nĩtũma kũrĩha bithi. Sawa, reki nyone kĩrĩa ndĩ nakĩo. Thank you, nĩngũkena.
ai nguciara njikari itari kindu cha mundu atongaga no riri waigwa Wakia maitu. wakiawa Wakia maitu. wakiawa Mero atereu. ndie na urui Ikai wali okenete ati omuthi kai uracindire cha kuthima asa no ona ndiraigua wega i ona ngumurire Wairimu anjira ndari na kindu i anjira ndari na kindu ri ngwenda undume ona kono ngirigire ngiri thibitari ni ndu thina wa mitanjira maui ndimwiraga wira uria ndarutire ngimurera ri ni wanyonjirie riu ri ndungimbe nginya ona ngiri 2 kana 3 nyone ciaku thibitari ona gia kuria ndiri ona irio cia kuria ndiri oigwo oi thekite kiatire kwanza mwana nyukwa Wairimu ri iyo ni ngoma ya mundu Wairimu eciragia ati murume ni gukinya akinyire aborage eka ati ndigetie murume kindu Wairimu ni giko mwari wa na ni mwari wa nyukwa ndirakwira uboro wake riu ni giko Wairimu ni acenjirie ni ona ndimenyaga oi sa thekite kiatire ri Lekini ngona ni ata bedeka kindu 10 ugo mami goda gucotire kwa ruko thibitari na nduthikana na matatu kana taxi okay kuringana na kirio kundumira i ndi kumenya kiria nguthi nakio uri njoroge kuribia mbia sigana gutwara gucokia njorogera kari karia no alibagia manana thank you mwana wakwa nikio njugaga mwana waka thank you Waigwa Ngai akurathime ma hone ke ange ati sa lekindi ke ati utena biro ati amenye nasuma ndaraho tukiati nili nasuma kwali aga murago wa nyumba na haya gada murago ni funny thing ati kiati nili ati todo kukosi akeli ndirarika anga kyobo ni kitharuku ndimutumire bia imagine kai kama mimi ati kile manima chikutaligo nine nda tatukiwe asa sikanyikwera tereu tikorwe ona kwitu tikorwe Você me casa com escuro. Só escuro tá aí de direito. Menino, dia da tua você era louca, não aí. Mami. Mami. Dia di vitali, kano kudeka mura, deka please. No, ra tulone dwara. Mami no dia di vitali tondu daka koguo. Mami. ai mumaku Twasomani na Wairimu agioka. Mati yako tulone dwara. Muhogo hana ke. Mami ndakwira ati ni di vitali tondu twabithio kutheka. nimutumite mbesa We murwaru ni uthire thibitari. Wewe bongiketie. Ona we murwaru. We murwaru mami. Tika bongiketire njoro gya gutwarage mami. Riu ungi kwira ba nyumba. Sasa waigwa ukimurwa hana mundu murwaru. Ndurage mami na kideda gwika ati. Ndeda kuonania murwaru. Asa. Ndona uri hana. Mami kaira na lipstick. Nora by the way. Mami ndura Oni kulekia. mundu murwaru. Mami. riu murenda kunyonia ate Iyo thithi okira thibitari. Ni ate mami. ni mwatuma mbesa No riu ngori atiri mami. Tabo njiri atiriri. Wairimu. Wakihenania niki? Uruga Wairimu atira gutumagira mbeca niki? Ate ngira muthuri wakwa. uko ni kunjaririria mukunjaragiriria Asa. Ni coincidence. Wahora thimu twi hamwe. Twi hamwe. Twako twacemanio ugo tugiuka. Wairimu eukaga na ningu kazi yakwa. Mami wanjita ngoma. Nie. Nasema ndio uko ukithiraga mirango ndio anga ya riko na yaku.
Mami no menya Mambia cia mirango. no menya ndamuthorikire kiumba kia nguku. Ona ni nda muciarire mute gutinda mukindarira ya mwikite. Tutirege mami. No mami. Ni No responsibility yako. tuteithagia. No ri wa nda kuthomera mokira moka kuthomera. Tukuthomera mami. Kuona tondu Mokithaka no ndithwe mukonyo. Andukethwe no ndira kuria te mami. For example, uratwira nduiyo mami. Urega kuvura thimu at the right time niki. Twarie ma. Wanahura thimu gutumira. Wanahura thimu nyenga gutumira. Ningi mami ri una mugunda guku mami. Mugunda kuma bara nginya kuria ogwo i. Wagite kurima niki mami. No ria ritheri. Nikundomera muroko kundomera. Uthigwethera andu magukurimira. Muteke mandike. Thina waku mami ukoraga ucio urakaraga niki ukiroma. Uira umokaraga niki. Murandomera niki. Why are you reading for me? Tuguthomera angikorwo ni mari. Mami. Tiguguthomera. Ite tigukwira uria kuhana. Nukwira uria kuhana mami. Kuhana atia? Kuhana atiriri. Kuhana atiri number 1 wina gathina mami ri. Ombe gutu guilt trip. Thiga gutu guilt trip mami. Alafu kuna karoni kamba kambo tondu ari mami. Uko ni guilt trip. Nindo ya ndira gati angani watu ciarira angani wandu. Na tutirege. No tuciarire mami. Na tutirege mami. Na tuka appreciate no tuciarire. Taru turarire na mathina mami. No giturathimo tugithie kuu tukiuma. No ntucokagia ngatho. Gutomori ni gutumagira na ringi thimu. Etiguo na ngagwikira shopping mami. Rĩrĩa rĩothe ũrenda gũthiĩ taũni ngagwĩtĩra mũndũ wa taxi ũkaga kũrehera. Niĩ kĩrũ kĩanogia mũno na mami nĩ rĩrĩ mami. Gũtirĩ ũndũ ũngĩtuĩka atĩ waimũ awĩkagĩra maũndũ macio mothe ũgacoka ũkamwĩta ngoma. Ũkamwĩta ngoma. Ũramwĩta ngoma nĩkĩ? Ndarĩ gũkũ anga wiki ithatũ thiro ngathiĩ nĩkĩ gũkora thondekaga. Njoyo mwĩraga atĩa? Mami mũtũraga bana mũtuota. Mũtuota no thigara nyuaga na bangi ũguo na njobi mami. Ũtira wabu ũkĩmwĩta kana gaku kana gaku kana gaku. Gũtikĩrwo gũsupport nakĩo. No ithuĩ tũra gũsupport mami rĩ. Wĩna ngati ya gũtũnegenera. Wĩna ngati ya gwĩta Wairimu ngoma. Wĩna ngati ya kũmũma mũthuri wake. Ai mami asa hapana. Ona tugikataga mamire, ona tugikataga mamire. Rimwe ni wikinyaga handu ukarigwa tere. Ni mutakanjiare, uri utanjiarite. Gutemundo themu guciari. Exactly. Runo gitwirogire tukwe mami tondu wari atikwaria uri tondu wari mami. Gutingituika atiri mami. We are the ones who are supporting you. Utanjira yatiriri. Mugoka ri kurugamia mithimo bara. Ora gituhaina niki mami. Ni wanjitia ngiri ithatũ tiguo. Wacoka wetia waigwa ngiri ithatũ. Wacoka wanjira atiriri ati nguteithie. Ndirege. Wanjira ati nginya muraru nginya ndwara. Ona ndino no igwa ngikonya ukijira ati muraru ndwara. Ucoke uhurira waigwa. Umwe ati ni ngoragwo ndi ngoma. Anga njiraga muthuri wakwa ndagaguteithia. Anga ciathire cia. Ni mas angikwa. Niguo. Ndugutio. Arakwira barastia niguo mami. No aramora. Ni urabeiro mbeca ni insurance mami. No tumire singi ona mami. Ni ciana cia nyina. Wabona singi ngiri 175 niguo. Ni nyuma kwirira. Batire ne tito. Ni baba yako. Atiriri. Tukira mathiko tutiathikanire. Goria te mami wabire mutu tabela sigana. Wabire mutu tabela sigana. Wabire mutu tabela sigana. Kinya nyamaza. How much do you give? Wabire sigana. Irona heke tuonire. Kure kindu. Ndona tiganda ndiagaire mugunda gutie kindu ithu tungionire. Ngatira tugire ati tuciarire. Bia cia mathiko cia tigara mami ri cia tigara ngiri 70 anga ndui. Gutikira na kimwe. Ugicoka gutwira atiriri. Ndire bia. Thimo ujaga nayo. Thimo ya ngiri 50. Ni yaku. Bia ni abia sito. No to kuingira nyumba yake hito. Ni baba yetu. Yes. Ni baba yetu. Noga tuciarirwo guku noga tutari na ritwa ria kaka. Murathaka nau. Miaka ni athiri mami yako. Wathi kuingira nyumba to kuingiria muno mutuota. Yes. Lakini ucio mam it is alright koko ni gwito. Nyumba ni yetu. No tungiaga gukorera mamire tungiaga go support mamire angethie ku. No mami kuria thiri. Ni sawa mami. Tukani support. Tigo ire tugutumagira aturaga twiraga anga ne thari thi cukuru. Na ria thi cukuru. Ndakwira atiriri. Na ria thi cukuru kambe cia. Okeje fithi girate mami. Ora gitohora niki mami. Kire fithi girate. Na tu kora gato. Ndate thoire. Ai mami ya betuwa na. Ndate thoire. Era betuwa atumia magicagira ndo mutumia muthemba ucio. Tigafu. Ndo ndenda gutwonia. Nĩngwethwo mũkonyo. Mami. Ona kĩ ũratuonia mami. Thikĩrĩria mami tũrakwĩra atĩ mami. Thikĩrĩria. To nginya ũtũbenia atĩ ũnabata sira tũtũmanganya. Call me, I'll send you money. Yes, njĩra ni ndĩrabatara kĩna na kĩna. Rĩu ũrakĩhena ũngĩrwara. Rĩu ũtũhereria mbere rĩa kerĩ rĩa gatatũ. Yakana ũngĩrwara tũngĩgeka atĩa? Ũrugĩte ndũ gwaku. Gwaku. Tũthiĩ tũkaruge cai kuna kwĩna matumbĩ githĩ ndwathondekire kĩya. Ndakwĩra atĩrĩrĩ. Ndwathondekire kwako tũthiĩ tũkaruga matumbĩ. Kuni kwetu.